Ni famĩlĩ ya Hannah Ndururu na aikari a Kenyatta Farm maihũrĩrĩirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wake nja wa gwake thome. Ciana na tũcũcũ twake magĩkũĩra gĩkuũ gĩake gũkorwo kiumanĩte na njikaikanio cia kĩmũhaka kĩenyũ-inĩ gĩake kĩa mũgũnda wa kuota ĩka. Makiuga he mũndũ makoretwo magĩcongoirana nake na akamwĩhĩtĩra. Tũrakomete haha twakoragwo na njĩra nĩ ta gũthecwo thecetwo na nĩ ndacuku ndeciria ũhoro nĩ twageretie kwaria kwarĩ kũretwo kwĩna nguo ya mũgũnda nĩ twageretie kwaria na ngera cigo nĩ okĩte maita makinya merĩ matatũ na tũkamwĩra mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩ taitũ na cũcũ ahetwo taitũ ya mbere iria ciaheanirwo nĩ Uhuru. Tũtige kwamba kuga atĩ nĩ mũgũnda kinya arĩa maroka gũthuthuria moke monanie ũma. Nĩ aheanire taito gũkũ akiuga kwa ihinda rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo wathani-inĩ nĩ ĩrutĩte taito cia kinya 4,000 gũkũ. Ĩndĩ arĩa maikangĩtie matukũ gũkũ marahinyĩrĩria gũtikagĩe na watũri mwerũ ĩndĩ kũrĩkĩrĩrio harĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta yatigirie. Namba no cigũka gwĩkĩrwo o mũndũ harĩa arĩ na bara. Na nĩguo kũgirĩrĩria njikaikanio ta iria cianakorwo gũkũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia kinya 8 cia arũgamĩrĩri thothaitĩ ĩno mĩaka-inĩ ya 2014-2015, aikari aya marahinyĩrĩria thirikari kũhanyũkia ũgai na ũheani wa taito harĩa hatigaru. Ona gũkĩrĩ ũguo, borithi arĩa moete mwĩrĩ ũyũ na kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagotheka maroria mũingĩ na ona famĩlĩ gwĩthema gũkuruhania mũndũ o wothe na njũragano ĩno hatarĩ na ũira mũiganu mwandĩkithie, makiuga ũthuthuria nĩ wanjĩtie. Nĩ gĩko gĩtigĩte famĩlĩ o hamwe na aikari mwena ũyũ na kĩeha makĩrĩgĩrĩra gũthiĩ mbere. Mathĩna mothe ma kĩmĩgũnda mwena ũyũ nĩ magũkorwo magĩtuithanio nĩguo kũrigĩrĩria wĩitangĩki wa thakame ũrĩa wanonekana gũkũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kenyatta Farm, Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.